nekanithaine wa PCA Kariobangi ya muhuro hede igogona ria mwanya kuri andu aria mena wathe wa kuigua mahetwa kamweke ga gutungata makihuthira utauri na njira ciiko Wako kegania ni ati to kuya nyimbo tu amuona kiuga o mamukagira na njira ya gutaurirwo na ciiko haha tukiranirira mutungatiri Jojo Bonyo na uria utari uhoti wa kuigua ona kana kwaria Jitago Reverend Jojo Bonyo Nadi Duga tagira kanithini wa Kariobangi South Dini wa Nairobi East Presbytery and a special ministry Ndeta mutungatiri tutungataga hamwe na nirenda kugeithia mutungatiri Reverend Jojo Amani Na Ngai aramurathima ni wira mwega arutite iguru wakwa Ngai aroturamurathimaga Reverend Jojo Bonyo aciarĩtwo arĩ na ũhoti wa kũigua ũndũ ũmwe na kwaria no ĩndĩ ndwari ĩkĩmũgũmĩra na gũte ũhoti wake wa kũigua ũndũ ũmwe na kwaria haha agĩtũcorera mbica ĩno Niĩ ndaciarĩirwo ta ciana iria ingĩ ngĩiguaga na ngĩaragia no nĩ ndarwarire na aciarĩirwo kwa makĩndwara thibitarĩ no ndokĩra ndekorire tekũigua na itekwaria ndatwarirwo thibitarĩ-inĩ wa Kisii Referral Hospital ngĩkwo operation na ngĩrĩkio no rĩrĩa ndokĩrire ndiaragia na ndĩiguaga aciari akwa nĩ mamakire mũno makiambia gwetha cukuru uria wina uria wandu mena wathe ota wakwa no ni tuonire mundu na agituonia cukuru na agitwarwo cukuru na agithoma aciari akwa ni makenire muno kuona cukuru na tondahotire guthoma na rũthiomi rwa sign language Reverend Bonyo ari munini niendete utungata na ona ari na wathe ndagire kurumirira kioneki giake haha agitukinyukithia makinya kuma ari uthukuru na kuria amukirire mathomo ma gutaura na njira ciiko kuma de munini ndendete utungata kogo ndo nireka mweke akuthi Grace College of East Africa kuria ndathomeire theology na ngĩrĩkia cukuru ũcio wakoragwo Limuru ndarĩkia training ndathire PCA St. Andrews na ngĩambĩrĩria mission data evangelist thutha ũcio ndatu ndaheirwo ũtungata na ngĩtuĩka elder hĩndĩ ĩyo ndakoragwo kanitha-inĩ wa PCA St. Andrews na nĩngwoya kamweke kũmacokeria ngatho mena Milimani Presbytery nĩ tondũ wa kuona kĩheo gĩakwa na magĩthomithia Rĩu Reverend Jojo Bonyo akoretwo ũtungata-inĩ ta mũnjiristi mũthuri wa kanitha ũndũ ũmwe na mũhunjia mĩaka karondo akiuga atĩ ũndũ ũrĩa etĩagĩra mũno nĩ kũhunjĩria andũ na makamũkĩra Kristo nĩũkagĩria Ngai ngatho ona thengia wa gũkorwo ndĩna wathe ũyũ nĩhotaga kũhunjĩria andũ arĩa mataiguaga na kuona mũtũrĩre ũmwe wao ũgĩcenjia na agacokerera Ngai nĩ njiguaga njiganĩire na ngacokeria Ngai ngatho Kuona mũndũ nĩ ahonoka merira ũcio nĩ ũndũ mũnene mũno harĩ niĩ tondũ njĩtĩtwo ndungatĩre andũ arĩa morĩte na macokerera Ngai nĩ ngenaga Wendo wa ũtungata ũtambĩtie nginya gwake nyũmba kũrĩa mũtumia wake onake akoragwo arĩ na wathe wa kũigua na makarathimwo na ciana ithatũ ciothe iria itarĩ wathe wa kũigua na kũrĩa rĩu maragia makĩhũthĩra rũthiomi rwa ciĩko no ndĩna gĩkeno tondũ
Gaini ada di metana mutumi auria wina wade ota wakwa na kahis na tukara di mona siena idatu. No ode, ode atatu, nima iguaga, na nigena gamuno naga shokeria gaigado. Uri muthi wa gukungwira ruthiomi rwa ciiko Levarero Bonyo agatutariria andu aria me wathe wa kuigua ni mageragira mathina kiundu rita ni kwaga kuiguithania ruthiomi na andu aria angi andu amwe makaga kumaiyukia undu umwe na amwe gukorwo makimatiganiria. Andu aria makonaga ni makoragwo na white king ona andu aria makona wathe wa maguru ni mahuthagira wheelchair koguo ona andu aria mataiguaga mahuthagira maragia na moko koguo maita maingi andu ni maturoraga makarigwo wona mundu andu mona tukiaria na stiko ni moraga. Kogo ni twiraga andu matigetigire na moke mathome na ithwe uthiomi ruru. Nigwo muturire utuhuthire ithuothe. Kuri andu aria mari wathe wa kuigua kamoria kwaga kwimena indi meitikire amu wathe ti wonje. Kuri aria othe makaiguana kwaria itura celebrate International Week. International Deaf Week, International Awareness Week ya andu aria mataiguaga na koguo nduke mene wiende na wiitikire. Tondu Ngai atuhete kamweke o ithuothe koguo ndukeire kana wone tondu wina wathe wambie kuiguirira tha wiende na wiitikire. Leverage Jojo Bonyo agatugiria tauri na jirane akiuga tiganeyo matingihotaga kuiguithania thiomi na andu aria angi riu akiuria andu kwiruta kuhuthira ruthiomi ruru koguo ni turoria andu mathome sign language na merute nigetha tuhote uikaranagia hamwe na tuheage gitio atauri tondu hatari mutauri mundu utaraigwa ndangihota kwaria mutauri ni mundu wa bata tondu niwe kanua gakwa na niwe matu makwa. Wona kinyukitie makinya mothe ni kuheo kamweke ni kanitha wa PCA akamacokeria ngatho na kuri makanitha maria mangi akamuria mathie na mbere kuhimbiria andu aria matari uhoti wa kuigua naga ni tondu wa PCA ni kuhe kamweke ga gutungata. Na gaira Ngai ni wega na ngamahoera muno na deaf community ikure ntroria kanitha oho sitikire kuhungura mo deaf ministry nigetha ona andu nigetha ikure Ritana no tariri kuri sheshen cia TV akienda atauri gutauraga nyimbo undu umwe na ibindi cia mathekania handu ha mohoro wika. Ni kuri TV ni ndacokia ngatho tiri u thaici ni tuhotaga kwirorera mohoro na tukamenya uria kurathii no no turie tuheo kamweke muno ona thengia kwendia kurainwo tukamenya uria kurathii hindi ya kwina Central Cinema tukamenya uria kurathii ni tukenaga muno hindi ya turona news na tukahota kumenya uria kurathii na interpreters ni andu a bata muno na ni tukenaga kumona magitutaurira. Na tukirikiriria kwaranĩria na mũtungatĩri akabundithia ngeithi na kuga meni tũkĩhũthĩra rũthiomi rwa ciĩko. Ya mbere wa agũbundithia ĩrĩkũ? Ya kerĩ? Amen. Ya gatatũ? Hello. Crown celebrate. Ũririkanage icio ndagũbundithia. Next time ndoka guku ni ngakuria na thimu
Ore muthe wa gukungwira ruthiomi na njira ciiko na kiumia gia gukungwira aria muri na wathe wa kuigua ari bata o mundu kumenya ruthiomi ruru niguo andu othe gukorwo makiguithania mwaka-ini uyu makihuthira gitue ati ruthiomi ruru ni rutureha hamwe. Hadu ini ha wega TV riakoneka mau wa githeji.